O muthenya andu matiganite kuma ituri ngurani cia mucii wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia matunganaga kware-inĩ ĩno ya Kabiru kwĩmathĩra ũboco wao wa o muthenya. Kuma athuri, atumia nginyagia airĩtu na anake macemanagia gũkũ kũruta wĩra mũritũ wa kwenja mahiga na kũhũra kagoto. Wĩra ũyũ nĩguo maheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ĩndĩ ithugunda rĩa thirikari ya kaunti ya Laikipia rĩa gũkomborithia kware na kũrĩ mũigithia kĩũmbe nĩrĩo rĩmararakĩte makiuga megũtigwo matarĩ na ũmatho na gũtirĩ kũndũ kũngĩ merĩgĩrĩire, maugĩte matigwĩtĩkĩra kweherio kware-inĩ ĩno. Ndiramenya kũrathire atĩa, kũratuĩka no kũgĩe na mũndũ ũgũthiĩ kũrĩha gwa thirikari. Ithuĩ tũtũraga gũkũ mĩaka ĩyo yothe, tũrĩhaga mbeca, tũrutaga igoti rĩa gũkũ, tũtikarĩte tũhũ. Na mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte gũkũ tũtirĩ ũndũ tũtaiguithanagia na thirikari. No rĩu nĩ kũrakinyire ihinda rĩa mũndũ ũmwe gũtũkora gũkũ agatũingĩrĩra atũra nĩ arĩ hamwe kware mĩaka ĩna. Ũguo no tumĩre. Ithuĩ tũrauga gũkũ tũtingiumĩra, kana nĩ mbara kana nĩ gũkua kana nĩ kĩĩ, ciothe nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ ithuĩ tũrĩ akuo na tũrĩa tũria gũkũ. Ngũgĩrĩ ya tũtũguita ya kũhũra kagoto. Twinda tũrete kagoto twĩna magari jarĩ gũkũ. Jaũ nĩ gatindirika mĩaka 70 atĩ mbũrĩte ngari 4 na thaa hiyo ndajũkĩrua kuma mweri wena ntona kũnjũkĩria kagoto gaka. Gũkorwo ĩkĩrora maũndũ ma mwananchi na kũrora maũndũ ta ma public participation, atĩ no tuge nĩ twetirwo handũ tũgĩikara thĩ na tũkĩhetũkia kana tũkĩrwo tũgĩkorwo tũrĩ prepared atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũcio ũkũhanĩka. No rĩu nĩ notice tũrona atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũheo area ĩno akorwo akĩmĩmanage, of which ithuĩ tũkĩũrio tũngiuga atĩrĩrĩ maũndũ ta macio nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwo tũgaikario thĩ tũgatarĩrio ta wananchi. Aruti aya a wĩra marauga mawoni mao matikuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ na marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia gwĩcũrania ikinya rĩrĩ. Public participation ndĩekĩirwo gũkũ, koguo nĩ kũmaanisha nĩ ta kuu ĩroka na njĩra tũteharĩirie na nĩ mahĩtia mũno. Andũ acio othe makoretwo magĩ benefit magaka taũni ta ĩno ya Laikipia na mahiga maya ma kware ĩno, makahũthĩra maramu mao na hinya wao. Ũngĩmarora andũ arĩa makoragwo marĩ gũkũ, aciari aitũ na ciana, atimia na athuri, mũgate wao na nginya ciana ciao nĩgetha ithome, makoragwo makĩrutĩra wĩra ũcio gũkũ kware ĩno. Oho maugĩte mũbango ũrĩa makoragwo naguo wa kũhanda mĩtĩ nĩguo kũmenyerera marĩa marigicĩirie kware ĩyo hamwe na rũĩ rwa Likie nĩ ũkũhuka akorwo nĩ mwekweherio wĩra-inĩ wao. Ta rũĩ-inĩ ta rũrũ nĩ tũhandĩte mĩtĩ na tũgathiĩ na mbere, nĩ makoretwo magĩka wega. Koguo ithuĩ tũrasupport atĩ mathiĩ na mbere na gũikara haha tondũ nĩ marathondeka maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Kware ĩno ya Kabiru ĩramatagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.